Kuringana na kuhitukira nyimbo icio ciaku ri ni ndaigua ni nyimbo iromereria mundu tondu ni ta maundu wageragira nikio nyimbo icio ni maundu maria ndagereire ni maundu maria ndagereire uguo we nyimbo ciaku ni cia kuumireria amen nikio ndirenda kuga atiriri murori wa Dani TV ungikorwo ni uritwo ni hinya uthie mwena wa YouTube ucarie rwimbo ruretwo Ayubu rwa mamu wetagwo Anne Wakaza Anne Wakaza official ti Facebook ndirathi horo wa YouTube wetagwo atia Anne Wakaza Anne wingire hau ucarie rwimbo ruretwo rwa Wakaza Anne rwimbo ruretwo Ayubu ni ona ni ndaigua ta ngutura ndiruthikiririe gwakwa nyumba ni uria ndaigua rwimbo ruru rukihutia ni ndaigua ruri na ciugo cia kunyumireria na ingi ni thiaga ngoro ni hinya no ndoro ni hinya ri ni njaragia he rwimbo rwa Charles King'ori nyendete muno ihoya riakwa ndahoya baba uhe thayo ni muthayo ni ukirite indo na mbia na tondu ni ndirireirie gugutungatira akati yako tondu ndiguite wega hau nduriguite na tondu ni ndirireirie gugutungatira ni rwimbo ruru rukorwo rwi fiti muno ni rumagiriria andu aingi ngoro na ni rwimbo ruheaga mundu hinya kathi uruthikiririe wega riria kwenda uraigua ruinamite ukuingira YouTube nawe no mucambire at least onake akigua mundu ucio ainaga thiini rwimbo ruru rukorwo rumite thiini wake ona ngirora uria ara perform ni ungiko ndumite ngoro thiini ta riu korwo no unywe mai macio metagwo Jesu tondu nikio githima ri rwimbo ruru rwakwa rwetagwo githima tondu githima niho mundu anyuaga mai akanyotoka wanathie hatika-ini ya maundu kana weru-ini Ngai agakumirira agakuonia githima maundu magatura wikenagira ta riu rwimbo ruu Ngai akihe ruu rwa githima rwetagwo githima na ni runyandikite albamu yakwa rwetagwo ndioneire githima na nikio Jesu Kristo ungionera githima kiu Jesu Kristo ni mandungikorwo ni hinya na ndungigakorwo na ikoro ona ndungikaiguira mundu thina ni tondu wa iheo ciake ungitura rugamite tondu uramenya githima ni kirakuona ni uramenya riria wanyota ni kuri uthiaga ndiuka ni urona horo ucio rwimbo ni njigua rukinjaka rwimbo ru ndika producer ni uruonete rwimbo ruretwo githima rwa mundu gwetwo Wakaza Anne ndikana ni ruoneku githima ndioneire no ndekwo menye nigetha kana tahutia hanini ndioneire Gaga
hau mwirori wa Wendani TV ngwĩraga gũkũ ti kũngĩ nĩ kũrĩa